nicio ni turiciaria tiri Kamau uhoro cio wa speed ni ndajia kunyita wega barabara ya super highway ri ni gwekiritwo kamera Thika super highway kamera cia speed na riu kurekirwo speed ri no menyo ni highway irekirwo speed ukerwo atiri taru kuria hare hena thibitari hare hena moshari hare hena town ndugikiria speed ya 50 riu igocoka hata kunegate riri hata kunina intention ya fatawa ya highway wali kunina jam tondu highway ni ya kumira arafu rege speed ya 50 ri ni twagire kuheo range ago ni 50 ri ukerwo no ukinyie 55 kuma 45 ginya 55 tondu riri utagita kuthimiriria speed ya 50 ati ni 50 wakiria ginya na kamwe wakiria na kamwe ni ngiri ni fine yeni ndego ati fine irahuranwo muno ugithie Murang'a riu andu acio ni managenete muno ndiuria hegwikwo na ndikani kwagire gukora na public participation ni fati tondu riri unu ndurahutia muingi na signage ikoro ikuraihu ni na kamera igikirwo handu ri muingi uko niguo oiga ni ikirwo haria ndungikinya haha uma speed ya 80 uthie speed ya 50 o rimwe arafu ri kari super highway nacio ti undu wikiritwo bururi wothe. That's another question. Undu ucio wi barabara-ini iyo ona barabara ingi ni njo ni gwikirwo but either way ri niko gukoragwo na mitino mingi nitiko kwagire kwamba kurorwo tondu highway ri ngari tiracamania ndungirado speed ningi tari hau ndiraigwa makenji ri matiake kiria footbridge ni andu aria maranda guthii thibitari marathi mwena uyu no uyu ri nigetha ngari ire ko ciike ati tondu he kungi ugithio gakora werwo uthie igana he kungi agandikiraga igana yagio kwa 110 speed ya highway yagio kwa 110 kana makiugi atiriri lane ya mbere ri ino ya thiini ina mostly ni 110 no mo ino engiri uthie nayo ugithi speaker kahora tondu bata wa super highway kiri uriku wale wako nina jam na barabara niko na ngari nyingi muno especially ira thimero ira irathie na nyukie ona ngari nyingi kihura na muno kenyihia the video rimwe cia kinya hau ngimuoka rero ni jam wekira artificial anyway kabe tuthie gatheti-ini ya The Standard ndikwenda kuigwa woni wa kumwiroreri uhoro wegi uhoro wa speed icio na kunyihanyihia kwa speed ni ndirenda kugia na display ya turire mitino no barabara iria ikoragwo na thina wa mitino ni ciagire kwamba kurorwo no muno na kindu kiki kiagire kurorwo kamera icio na ko itirarwa speed irarwa kirito lane discipline no sinine matino mingi muno bara neguo riu ri na tugogetera tukione ndaiwa cigekiritwo guthira guthi Murang'a Daily Nation ri erauga ati ni kwagia mugayukano iguru rigie mucoro wa rucio wa kiririkano kia Gen Z kana andu aria moragirwo mwaka wa 2024 na 2025 kurerwo andu 50 ni moragirwo na angi muno makigurario riu family cia andu acio ni cibangite kiririkano muthenya wa rucio na ni magikitie notithi kuri thirikari ni together makigitirwo thirikari rauga security ni kaheo family na ndore mahutirio ni maandamano ma 2024 na 2025 no riri thirikari ndiguikara uguo iruthiririe mucoro ucio kingirwo ni andu mena muoroto muru koguo mundu wothe ugakorwo maandamano-ini ma rucio eke mitugo etagirire ya guthukia thayo wa muingi ni agacemania na hinya wothe wa thirikari na riu ri ni kugweta atiriri Kamau ati opposition nao marauga atiriri ati kwina goons cibangitwo cigoka ithukie mirurungano ya iria ngigakorwo ya thayo nigetha riri kugie na ngui moigwa mungethaniro ri ni mutongoria wa kiama kia DCP uria wari deputy president wa bururi uri Gathi wa Gachagua ni aretete andiki a mohoro gwake mucii wa Munyoro kuria Nyeri na niguo araugire atiriri reke nguthomere wega uria wa Gachagua aratwirire page ugithi haria karatathi namba 4 ni araugire ati eno horo wa kwihokeka ahetwo ati ni kurarutirwo ira rucine ciringi milioni 200 cirarutirwo bengi-ini imwe Upper Hill cia kuhuthika gwetha anake aria makarehe ngui na ngahiha muno gicigirira kia Mount Kenya na Nairobi no ndarikire wira arakirutire wa ukionania ndeto icio gucigikira mukonde akauga atiriri ni aritwo ni andu amwe anene muno kwa ugitiri ati ni meritwo matikanagirie ikundi icio kurehe ngahiha na andu acio mamuhete ndeto icio ni marigwa matiganeire na mawatho maria maraheo ni minister maundu ma thiini Kipchumba Murkomen ma guthararia thayo Murkomen ni akiugite goons
tuciete mikorai na criminals andore magacira ati no mahuthire muthenya wa rucio kuiya kuhura andu na guthukangia indo thirikari eguoko kuraihu ne kahurana nao na gukerwo andu maike maandamano mao ne makaheo security no gutire gukwereria State House kana kuhinga Uhuru Highway faracio cia State House Road na Uhuru Highway will be out of bounds. He ado murkomenya leta political scavengers. Political? Ni mahuru moteti. We will deal with goons in accordance with the law. We'll be ruthless in dealing with criminals seeking to infiltrate peace protests. Na agacoka kaigatiriri, political scavengers are seeking to use the protest for gain and to portray police negatively. Mahuru moteti ri ni mararora uria mangigunekana maandamano maya ma rucio na gucambithia borithi. Kanitha naguo no waritie kwetukira kiama gitagwo KCCB kiama bishop kiama bishop makanitha wa gatoreki ni marauga tukagia na ukirereria muingi muno na tugakorwo na thayo macoka ni marauga family cia andu aria moragirwo andu aria matihirio kana aria matari mono ni kwa andu missing family icio cikeo kihoto kia andu acio ao moragirwo matihirio kana andu matari wacokana kwao maheo kihoto na ni marahura thirikari bishop ya kanitha wa Catholic makwa thirikari ni reka maundu mamwe na hitho na hitho ici imwe thirikari iko nacio nicio ciongagirira gethagathago one ni andu makarakara gukagia na kiriera kia mistrust and impunity Domereri ya irathomirwo ni chairman Reverend Maurice Muhatia Makuba uria raugire tari uri ugirona uhoro wa macukuru migomo no tuonete mathukuru ciana nginya ingi cina thukuru uhoro wigie kwiyumeria kwa ikundi cia nyanake iroka igithogaga thayo wa muingi ni turonire nginya kanitha wa All Saints Cathedral ukiingirwo macio ni maundu marona ni thirikari ni iremetwo kugitira raia ayo. Haya, kana icio kanitha ici ingi cietagwo kana gikundi kiki kiretwo riri Interreligious Council of Kenya IRCK iroria akenya tugena ka reflection ni gwicokerai reflection na thayo ri turaririkana aria makuire na tukera atiri na tukiga atiri kwenda tuge no twende kugia na kindu gitagwo uma uigiririki na kuhona kumwe gwa kuria kuhutagio muno ni maandamano ni kuria barabara ino ya guthie na manga Oguo munene wa thigari mwena ucio wa county ya Kajiado retwa Michael Yator nerari na mucemanio na security andu othe security mwena ucio na maroiga Gongu Kiserian Ongata Rongai Kitengera na Kajiado ni kagitiro ria kwagiriira barabara ya Namanga ndikahingo na yakio miaki uria tuonaga peaceful picketing is allowed but will not permit anyone to block the Namanga highway whatsoever. Ndukanagerie we mundu mwithe kana we oria uhana ati ndirabangite ati ni ugathio hinge bara na gwakia tairi na kuhinga bara ni ukandirwo nawe ni urerwo ni sawa ikamaandamano maku no menye kwi mundu ungi utari maandamano ini mundu kwenda taru ndacokire ko makaka mauwe kwi mundu ringi watwara mwana mundu wao dialysis thibitari ndangithie kwi mutumia urathi kugia mwana kwi mundu wina emergency kwi mundu urathi maundu make biashara ciake kwi mundu uthia interview ya wira yes maundu mathina maku reti makwa nie nani ndina makwa marangia kogo ni urekethie shughuli ciakwa na yo thie shughuli ciaku cia maandamano kumbe barabara ya Namangari ni mwe iri koragwo cige classify ta A104 A104 ni kwa ni trunk road ihanagia mafururi ni kwa hendia wahinga barari wagiriria mundu kwenda guthie Tanzania na lingiona daima na murugano daina thina wake wa mirugano yani ni wega tugethie page tu njoroga tumenye atiriri ti andu othe me maandamano ini kwina andu mena shughuli ingi hiu mena mihango yao ti andu othe makoragwo ti andu othe arakaru acha aya page 2 alimu anene ya mashukuru marenda maheo hinya wa kuongerera fithi to ne kurituhire ne ko umire inflation and the cost of living iguru muno maracemanitie kuria Mombasa meka mathafu mao marona ai ni turarituhirwo thirikari reke ituongerere mbeca tondu kuringana kiama gia Kesha marauga mwana ariaga ciringi 242 o muthenya antisi 250 nigetha ihuthe kunyitikai 250 akaria rucini breakfast kogo ici kumuhe chai wa rucini kana kiria kunywa rucini akaria ranji na aria dinner
Koguo thukuru anga ni thukuru ri agire kuigira mwana ciringi 200 ma kindu 50 every day. Okay. Koguo ri nigetha rucine tuge akiria cai wa rucine tuge rege ni ki ni cai na idathi kana cai na mugate ni 50 raji ni 100 na hwaine ni 100 Ruma kuga ciria matumagirwo ni thirikari citiraigana ni nini ni ngunderu. Tarure chairman wa kiama kiu kia arutani na ndakuritwo mucaria Willy Kuria ni tukumucaria araiga atiriri indo ici na iheanagwo ni muciari ri hena kindu kiretwo muciari akariha food staff irio boarding equipment indo cia kuria kwa boarding kitchen supplies riko gasi ya kuruga go indo cia guthambia na indo cia gutheria ciotheru mathapuni na indo iria ingi ciothe. Kama ndathire thukuru na ningwenda kuhuthira mwarimu ucio na njitikire tondu ndiraiga undu nduire ri he thukuru itagwo Gatero Girls ikoragwo kuria kundu gitagwo Laikipia West Laikipia West ri thukuru yakitwo mugunda-ini wa 69 acres na mundu kwenda guthi guthuthuria ndetono no athuthurie agithie kuo mwarimu ucio agioka ri thukuru ni kugura yaguraga irio thukuru yaguraga irio na ikagura indo negekora ina hathara mwarimu ucio tondu mugunda ucio ni 69 acres ri oire eka 15 akihanda bebe na eka 10 akihanda mafoga na makiria na kiria thukuru ndire kindu iguraga kia irio riu ndeguraga irio. Koguo thukuru imwe iria ciakitwo migunda-ini minene ri arimu ni mekwenda mathie mathome mathie benchmarking na niko matuma ndamatuma tondu kundu ndiranyita wega Laikipia West kundu itagwo thukuru itagwo Gatero Girls muthie gwika benchmarking muone ona indo imwe muragura ri to nginya muguraga irio no murime ku thukuru riu kiuria ni riri no ukurima ni mwarimu wika ni murutwo ukwandika manager tondu taruri taraka tweke mathabu wanjira atiriri wanjira thukuru imwe rendo million iredo ciringi 250 reka tuciete uria marauga 242 ciringi 242 cia mwana kuria o muthenya irio. Koguo thukuru ina ciana 1000 ri njikira ithabu riu 242 per day o muthenya multiply 242 by thiko 30 reke huthire macho 3 ni njuru mwaki igana ni njuru macho 3 yoyaga nginya trilioni 242,000 times ona thiko iria maikaraga nyingi ni 50 nigetha mathie half time ta second term thiko 50 cioka milioni 12 na ngirigana rimwe urenda imagine thukuru ya ciana 1000 enda milioni 10 na cigana na 2 ungiandika manager uyu horo wa agronomy ri wandike manager ri no ma sinkire borehole imwe ya mai ri na mugunda ni wa eka icio ri mutikagura bebe yes riu no wekaga ni kuga mugunda to gukuru ire itari mugunda ndungika ire itari mugunda ri ni sawa riu ri mwana akoragwo atarirwo mwana uyu wa ndiri uyu wa guthoma kinukaga kwi nyina na ithe ri akoragwo atarirwo ciringi 22 guthoma no thirikari ithiete igicikunderagia riu ni 15,000 no igwa na ya ndene ya hutio tondu ngiri mugwanja umenya mbeca ici ni cia factito haria ni cia taritwo haria tumahuthiro-ini tutu haya undu ucio ungi uramahutia ri indo nyingi ni ciagiria goro ta unaona maratathi ndiroi maratathi ma photocopy me goro uguo ndwendeke Kamau wanjira ndehe ndita tendari ndigikwenderia ire yumaga nduka-ini one tondu nake mwarimu ndetiketie guthi kugura kumbe iratathi riri etirio riri wa guthoma to printaga na ri na igwe nyona uko muke mananga kumbe iratathi riri goro uguo riri niguo horo iratathi riri riri tharure na mohoro ndariona karatathi kau getagwo photocopy paper rimu yako ri mwaka wa 2015 mwaga ciringi 400 riu mwaka wa 2026 iradio ciringi 800 na riu menye hindi yo ri ni thite kwigurira nduka-ini ungirehe through tender ri yekuma 1,400 1,500 yes na tari karatathi gaka ona kaone kahuthire na guku ri gatibatie guteo kagire kagarurwo ona mwana uyu wiki atia uhuthike turatathi twina goro bona kamuni racira wega niki kina goro thukuru haya uhoro wigie maundu maya mangi ma thukuru tuwe ni Mr. Kuria ta uhoro wa riko irio cigoro uhoro wa ngo mwaki wa kumarugira maundu mau mothe muona cukuru ni mbeca ihuthikaga ni tuthio no ko ni uhoro wa ite uhoro wa metha uhoro wa indo cia laboratory uhoro wa chemicals taru gutire grants iheanagwo cia kugurira indo icio haya kwena subject ingi irathomwo koguo ni irabatara teaching material kana education material ta nona taru ngenda taru menya music and dance ni githomo kwena French fine art sport na recreation thitima aviation home science building and construction theater and film marine fisheries and media technology ni he handu nyonaga ha thirikari ta yahitirie kuga githomo ni free
kĩngĩetirwo affordable nigetha rĩrĩ mũrigo ũyũ ũteithanio nĩ thirikari na mũciari. Tarũ na thirikari ugaga atirĩrĩ atirarĩha tuition gwĩkĩre maũndũ mangĩ mothe na kũringana na ndona rĩ maũndũ mangĩ nĩmo mena goro na nĩmo mararema. Tarũ kwanja gwĩkĩra tarũ gwĩka nyamũ kangĩ kegoro getagwo uniform. Kamau wĩragwo atirĩrĩ mwana waku okena uniform na kerwo athia gũre nduka-inĩ ya Kamau. Anyita hau mũciari akamba akagothwo agacoka akerwo ekĩre gĩbũrĩra kĩho gĩtagwo kĩa ulala kana ndio rekere he ũndũ ciretwo icio agacoka akerwo agũre track suit agacoka akerwo agũre nguo cia mathako agacoka akerwo agũre sport shoes agacoka akerwo Crocs weka tumathabu twa mbeca icio ciothe irakĩra nginya kwĩ school fees. Ũhoro ũrĩa wĩ wa mane atĩ gĩthomo kĩ goro mũno gĩthomo kĩ goro nĩ mbeca mũciari ahũthĩra gũthomithia mwana. Rĩu marakiuga mateithio thukuru cia extra county schools iria cikoragwo cluster 2 and 3 at least cikinye 43,000 kwa mwaka. Nayo ĩrĩa ĩ cluster 1 ĩrĩa nĩyo national rĩ ikorwo iki cluster 1 ndiĩrĩtwo sinĩnyandĩke hau 110 C1 nĩyo C1 na nĩmekĩte mathabu mwarimũ ekĩte mathabu wega mũno haha bathe mũtikaguthũke kũhũra mwarimũ nĩekĩte mathabu akona mbeca iria arabatara nĩgetha araiga atirĩrĩ tarũ araiga atirĩrĩ mara propose atirĩrĩ he current na proposed that is teaching and learning materials citoiga rĩ icio no nĩcio toiga teaching material to explain nĩkĩrĩ that is mahego ngirinya na 300 mara cio ke 5,000 na 600 no ino nĩ thukuru ĩrĩa ĩtagwo rĩrĩ no nĩ irahana na ciothe thukuru ciothe 5,000 na 600 tarĩu rĩ nĩguo tarĩu nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa CB na nĩ ũkũhutĩtie hau rĩ thukuru nĩ irabatara gũkorwo na indo nyingĩ mũno tarĩu hena subjects ta music and dance he kũndũ kũrathomithio French fine art sports recreation electricity aviation home science building and construction theater and film marine and fisheries na media technology. Aiko nĩ mũrathomithia maũndũ maya rĩ nĩ mũrabatara gũkorwo na indo cia gũthomithia maũndũ marĩkũ rĩu thukuru ĩrĩa ĩna maũndũ maya nĩkuo ciana ici cingĩgĩtwarwo gĩthomo kĩ goro maraiga atirĩrĩ angorwo nĩ irio rĩ mwana agatarĩrwo 30,000 mwaka angorwo nĩ maintenance rĩ tare matiraheo mbia cia repair and maintenance marenda kuongerera 2,000. Haya local transport and travel ha nĩ maragũithia yume kuma 29 yoke 6,000 ũguo nĩ wega nĩguo. Haya maheo mũcara wa rĩrĩ wa kũrĩhaga PE metagatia gũthomithia physical education staff and salaries maheo 15,000 andũ a thukuru cia national. Haya medical activity rĩu nĩ hodi ciake activity nĩ mathako ta mathako nĩ na ciana hiyo na gũthiĩ tũthabarĩ marega maheo 3,000. Haya na medical and insurance rĩ o 2,000 na ranji ta njĩra atĩrĩ Njoroge tareke ngũri kĩũria na ngũkũria hamwe na mũciari ndinakwĩra arimũ maraiga atirĩrĩ kuma he irio marahegwo 3,000 marataraga 3,000 irio ruma ndio ciuke 60 ko kĩrĩa gĩkua mbeca nyingĩ nĩ irio. Tareke ngũria kĩũria hamwe na mwĩroreri mũciari ũngĩikara na mwana mũciĩ ũtinde na mwana mũciĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ angĩrĩa ciringi 240 tu aca ona rũcinĩ no anine tuge mũtinde na mwana mũciĩ na rĩmwe nĩ ndĩka ũguo rĩmwe ndĩtinda na mwana mũciĩ nyone ngeta weka mathabu gakira kirire nĩgetirie nĩkarĩire indathi nĩgatengeria fridge rĩkoya kĩndũ ndũngĩka mathabu na no ũrwarire nyone karĩa mbia ciana mũno twana wale tũhingĩte twana tũrĩaga we na ciana reke mwana ũrarĩa nĩ mwega na kosi hondoka make tũthiĩ mbere nĩ ũndũ wa mathaa rĩngũra twambĩte rũgame page 3 hani page 3 hena ndeto page 3 arume mũgiri atumia na gũkũ nja airĩtu nginya atumia nginya airĩtu ya maiga atirĩrĩ nĩgetha ndikagio rĩ gwĩkĩra gĩcũhĩ nyonekaga atĩ ndĩ mũhiku na ndirĩ mũhiku. Tarĩu hena ũmwe ũretwo Nancy wa kuma ekũrĩa Ramu arauga agũrĩte icũhĩ tarĩu ena kĩa 15,000 tondũ nĩ aranyarirwo mũno nĩ athuri makenda amahikĩre nawe ndarenda rĩu akuonagia gĩcũhĩ nĩgetha rĩrĩ njeherie rĩrĩ jokers no na tondũ rĩrĩ gĩcũhĩ gĩa kũhikania gĩkĩragwo kĩara gĩkĩ gĩa kana kĩa kĩrĩa kĩa mũndũ na mũndũ gĩa gatagatĩ nĩkĩo kĩa engaged kwĩciria tondũ tarĩu ũyũ akĩrĩte gĩa gatagatĩ na mũndũ nĩ kuge na mũndũ no nĩguo ndarĩ nĩ Nancy Wachira wa mĩaka 27 social media influencer kũrĩa Ramu ndarĩ nĩ kugio agiĩtwo nĩ arume arauga ndarĩ na ihenya rĩa kũhika hena ũngĩ wĩna mĩaka 29 arauga we kĩhiko arakĩona nĩ Vision 2030 ndiakinyita Kamau tene rĩ atumia tene nĩo ari nĩo mara sport taigwe
if a man I like approaches me and I like him, or if I spot one that I like, and he has the characteristics that suit me, the kind of spouse I'm looking for, I'll take initiative. Muritu haru Dareo. Giona kama wiga direda kama u. Niako kokurenia. Ukaihenya muno. Niako kokurenia. Ndiragwa modern relationship dynamics do not entirely wait for a man to pop the marriage question. Haya nona kwa ando ya metagwo mijikeda mwiritu anakinya miaka 25 wajagia guthethukirwo kotaro ima kotara hika kawagire mundu ni mundu wagite tugwethere kwa mijikeda mwiritu wa miaka 25 no kurio ciuria hau olewi. Haya, mbona ujapata mchumba wewe? Wewe uko na shida gani? Shida gani mwanangu? Lakini kiuria kiuru muno kuria mu. Mwanangu na shida gani ujapata mchumba? Mwiritu wakinya 25 kwa mijikeda. Ne jui hore. Ona ukoraga delegation ya mashangazi. Sisi shangazi wako tumefika. Tunataka utuelezee kinaga ubaga. Wapi mchumba wako? Ujapata mshikaji? Na kemuche yako likotara jiara. Kwa kajiara le. Heno na goko gwitu ni muno yoragio ciuria icio. Nani hari to muno ni ciuria gitu. Kandehera tucucu ri. Ona ruwa ndonge matithiaga thiguku. Nona hindi ya thiguku. Nokora mundu arenda guthie thiguku. Tondu ringirire brother yake ni okire na twana. Kana sister yake ni okire na twana. No we ri ndari na twana na ndari na mundu. Handite ta itimu. Ona ni kurenda makomborithagia mundu. Ukaji kurio ni atata. Ukangombora. Gutware kwanyu ndita muthee waku. Ni we kwenda makomborithagia maita hero acio. But no igweta igwe kama u. Ungeretwo kahindi ri. Ega miaka 33 araiga ati na ikara Malindi. Niekera nginya wedding ring for the past 3 years, even though she is single na ni mwalimu. She removes the ring when she's at home. No akiumogu akamekera ni tondu wa gutinda agika ati riu ngerauga atiriri we etereire Allah ni ngai no kamuhe muthuri ne gwara. No ru expert yarauga atiriri wearing wedding or engagement ring can have both positive and negative psychological effect. Joroge go furati niki gufurati ni riri ni guthoria ni guthoria flat ni thoria ni gucogotha ruha hena arume maretwo flirtatious men acio matiagaga mwihuguro ni riri na no wathakara no wahana wega kuo ni riri gakuo kau gakurutete wega ya ni methuti ngiru no na thuti no tari no flirtatious anyway thuti yakirirwo ni ngai haya niguo thuti ni ngai wekeri iwa yetu page 6 page 6 na muri ondo iguanagirwo karatathi namba 6 President William Ruto ri niguo hena undu mutamukenetie mehe muhuhu na mucenene korari bururi uyu wigie finance bill eno arekerire kirore andu mahenio Njoroge manginya twetikia ate migunda no freehold ni kurihirwo tax gutiari kirita kiu finance bill ate gwecia mitumba ni kurihirwo tax gutiari kirita kiu watho-ini wa kigina ate mai ma cuba ni mekurihirwo tax matuguraga maminuro ate thimu ni kurihirwo tax ate gwetumirwo mbeca ni kurihirwo tax ate rent ni kuongererwo tigo gone kuratikite atire ati ni kurai na watho ati ni kurendekithagio ati migunda ya freehold ri ati ni gutika leasehold gutiari kirita kiu mwero ri muhahe muru muno muhuhu utari mwega ru president arauga atiriri watho yo arasainire ri ni wa gutungatira mukenya wa kawaida ni wa kugucia murimi haria ri ni wa kugira mundu uri wa nduthi ni wa kugira mama boga ni wa kugira mundu wothe mwana kana muiritu mundu mwethe bururi-ini wa Kenya ni watho wa gutigira atiriri andu ni marariha magoti ti kurira magoti ni wa gutigira ati ona aria mahithaga mbia nja wa bururi-ire ni ciakinyirwo ni watho wa kuhinga mahoro ma uici niguo ti watho wa gutunina koguo andu ni makuheni uturahenagio ati watho ni wa gutuni niguo president araugire taru Njoroge ugiuma nja wa bururi ugicoka ukena kanyamu gata gukira 260 ri ndukurihira igoti ni wa ng'ondu tathikiriri mugioka gucera gucoka gukwanyu bururi-ini tene ni kurekiritwo watho ati woka na tuindo ukarengerwo igoti haria tuindo turia woka na tu twaku personal ri twakira 260 ri niguo ririhagira igoti taru ne gwenda iPhone 17 mundu wirura yagiuka iyo no tutikariha tondu ni gukira 260
Itiguo. Yakira 260 riu niguo kuriha. Ikere rari ngirira kana irari njuru muno. Data na ni kio ngirokire nakio. Ona itaikiga na laptop. Atire kindo ngioka nakio. Oka kiratu. Irari nini kana mushipi. Riu ni ngire magana meri ma 60. Na hau ni hega hau no njetekanie naho na. Rugama karatathi na ba nodo wa matha. Aberuga mepejite hanini. 8 yes. Thirikari ri iraigire ni rathire gwitetera igoti-ini tondu ni thite ni rathite twekerwo kiharo giki ndege ndugukiandandura ndugukiararamia na mubango ucio urabangite wa gukiararamia riu ni thite igoti-ini mathitetwo ni COFEC. COFEC ni Consumer Federation of Kenya. Makoiga thirikari ni kugetia waramuru igathie ikarehe mundu wa Zimbabwe uria tocivayo na mundu ucio ni tuonaga video ciake na mbica ciake akiraga mitandao-ini mena President William Ruto. Riu magathitanga mucaina uria uraka na Ministry ya Transport na Kenya Airports Authority na Ministry ya Kigina na Attorney General magirio gwaka JKIA tondu ikuhuthira ciringi bilioni 375 uhoro ucio wigwa utheri-ini. Thirikari iraugire ate igitetera iraiga atiriri Attorney General tugo kithiago matetagira ati uyu uretwo COFEC arathire tu na uira wa ngatheti peke yake ndungithi na uira wa ngatheti atironire ngatheti igoti gutithiago ndungithi na tu video twa kama una Njoroge. It is inconceivable that a litigant on the basis of a single article in a newspaper ati rathire ati ndionire handikitwo ngatheti-ini nikiru ndoka igoti tigwa guthiaga mundu kuri igoti ni kuri maundu mangi maithe mwiroreri ndugatengera turaigire githinji na kama mauga abana ni ukoro na uira concrete kabisa na igoti gutiko kagenia nikega ati you cannot go ati ona thirikari rari gwati uregerere kagatheti uthie nako igoti-ini uguo tigwo guthiaga. Ha tungithi page 9 ri Duare ahonoka ciarera kuohwo ngirohirwo arathia turaigite ni ekuohwo Duare guthia arathia njera Jaji spared him. Jaji Patricia Nyaudi arathire aracunga muhera ni aretwarire we mwenyewe igoti-ini uguo riu magoti matie na itheru ndona akinywa muma ni ndamona haha ni igoti-ini ria Mimanira ni jaji ndari itheru ni aragie ni kuohwo aroha aya ukuohwo tari itheru arathire arauga munene sorry na ni ndatigire gwaka center ya Ebola nginya nguca ni weke atia ethire ituithanio na ni tutesete andu igana rimwe ria ana na mationekete na nie ni mkunyita itam ni order cia nyuta nyitete wega cia kurugamia ki waki wa session ya Ebola kogo ni ndimunyaraire na ndie na uru na inywe acirithania nikio nderehe jaji akimurorogo arauga na muthuri ni wanyiha ni wenyithia ni ndigokuoha ni mwako apologize ni kwega by the way ogona ni wahetia ri just apologize kama uthie thi enda chini gwago ogona ni we na mahetia ri thie thi gwago ndukaritohirwo ni muturire urira mutarire ri nera mutarire wega tuthie pe urira mutarire nera mutarire kega page 15 guhende to cia miru karatathi namba 15 mwaka wa 2010 kana thutha ucio 2010 gucoka na thutha Meru town was a village town. Kare gacagi Meru town yari gacagi village town kugariri uri ukoraga gatuka kamwe haria kangi haria na ndoro na rukungu. In fact reke ngurekerie ni wekaga kugweta ndoro locals joke that during rainy seasons andu aku Meru maigaga hende ya ndoro ya mbura banana plants could have thrived on its muddy streets. Na tucera twaku Meru town ni kungiaurire wega ri andu aku ni maigaga ati no uhande irigo na rikure kwemeria ni kwemeria memeragia a reflection of roads that were largely unpaved and neglected. Na wanyita toke mwaka wa 2018 hetho ko ituraga irago ni rako ya Gakoromone open air market still displayed vegetables on muddy grounds with customers insisting that cabbages carrots and sukuma wiki be washed before purchase. Ugathire thoko ya Gakoromone kugura boga karati thokoma wogaga wambe thambirio tondu ciyurite ndoro na rukungu. It was terrible. No devolution ni teithĩtie Meru gugathi gucenjetie especially hende ya Governor Peter Munya na Governor Kiraitu Rungi.
nĩ marehire project nene muno iria ciacenjirie tauni ya Meru ikĩgĩa riri. Kũu kainde ka mĩaka 15 ĩcenjetie gũcenjia. Nginya rĩu Meru nĩ rendwo ĩtuĩke city. Nĩ kũrekwo campaign ya ũrĩa Meru ĩngĩtuĩka city. Twĩ hamwe? Tondũ nĩ ĩcenjetio mũno nĩ magavana acio erĩ ndakwĩra. Peter Munya na Kiraitu Murungi. Rĩu thaa ici gũtirĩ bengi ĩtarĩ na branch Meru. Nginya Central Bank of Kenya nĩ hingũrĩte wabici Meru. Tũrĩ hamwe? Central Bank of Kenya na wabici Meru. Ona mũndũ ũyũ ũgwĩtwo atĩa? Ũyũ wa magoti etagwo atĩa? Igoti ndũkĩrĩte High Court. Ũyũ wa KRA. KRA kũu. Okay? Haya. Meru kwĩ mũkawa wĩtagwo The Pig and Whistle. English style hotel. Yarehirwo kũu nĩ colonial settlers. Athũngũ ya mokire gũkũ magĩthondeka tarĩ kwao. Na ndona atĩrĩrĩ, makutano anga nĩ endetwo mũno. Makutano nĩho harakũra mũno. Harakũra mũno gũkĩra Meru ĩyo yenyewe taũni. Thaa ici nĩ tondũ wa economy ya Meru gũkorwo nĩ ngirigaca, macani, kahũa, macadamia, mĩraa na avocado. Meru Njoroge nĩ namba 5 thikĩrĩria harĩ counties iria cirehagĩra Kenya mbeca nyingĩ. County Meru thano is number 5. Yes. Haiya County iria irehagĩra bũrũri ũyũ mbeca nyingĩ. Meru nĩ namba 5. Namba 1 ĩkoragwo Nairobi. Namba 2 nĩ Naikuru. Namba 3 nĩ Kiambu. Namba 4 nĩ Mombasa. Namba 5 nĩ Meru. Anga nĩ wahe imwe yariganĩra. Ĩrĩkũ ĩtandĩkĩtwo haha? Naroko, matirĩ na Naroko. Toko nĩ gĩkĩrĩ namba 6. Tondũ Naroko rĩ nĩ ĩreha mbia nyingĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ. Reke thome wega. Meru ranks 5th in GDP contribution nationally, behind Nairobi, Nakuru, Kiambu, and Mombasa. Meru goka namba 5. Fair enough. Rĩu nĩ ũndũ wa investment iria ciĩkĩtwo Meru. Rĩu marenda Meru yambatĩrio gĩkĩro ĩtuĩke city. Nĩ wĩrĩga Meru? Aca na no ngona nĩ ndĩngũcia tũgũthi Meru. Meru nĩ cenjetie nĩ njĩra arĩkwo December. Tũgũthi Meru, nĩ ngũthi Meru. December ndahiũkĩire kuo. Meru nĩ Kũng'ũ Mwarimu wa Roka. Na nĩ kũndũ kwĩna rĩera rĩega mũno Meru. Kũng'ũ Mwarimu wa Roka nĩguo kũndwara Meru. Rĩu ona ti ũrĩa tweragwo tene atĩ tarĩ kũndũ kũraihu. Aca. Ũrĩa kwĩragwo atĩ karĩ Meru. Ona karĩ Meru. Kwanja rĩu ona makandaraca ĩno ya Tharaka rĩ. Andithi. Ĩyo rĩ. Meru tũrĩthiana mathaa 3 tuna Kĩogora na tũgacoka. Ngwĩra Mwarimu Kũng'ũ wa Roka rĩ nipeleke Meru. Meru nĩ kũroka wega na nĩ tondũ wa devolution. Ti kĩndũ kĩngĩ nĩ devolution yakinya Meru hau. Haya tũrĩkie na mbica page 18. O mbica tũtuone. Mbica ya Nissan, gari ya Nissan ya matatu ĩkuĩte ngũkũ. Gũkũ nĩ Eldoret City. Na ndikwenda kwaria ũru kama ndikoneke tarĩ ĩgatikoneke tarĩ ũkabira. No mathĩna mamwe mawatho mamwe nyona tamata nona mawatho maya ũngĩnyitwo gũkũ Nairobi na thĩna ta ũyũ. Tondũ ũyũ nginya nĩ kũrorio. Nĩ warũtũnga. Nona ũkuonaga nginya nduthi ĩkuĩte andũ 10. Na ndĩũragio. Ona nduthi nĩ ĩkuaga makũnia ma makara maiganĩrĩirwo. Tekera mbica ĩno mwĩrorerio ne. Ũrĩa ngũkũ ikuĩtwo kũrĩa. Kũu nĩ Eldoret mwĩroreri. Ĩno nĩ barabara ĩtagwo Ziwa Road. Icio nĩ ngũkũ cikuĩtwo nĩ Nissan. Gũkũ anga gũtirĩ kamera ĩngĩkĩona maũndũ ta maya nĩ ũndũ wa faini. Nĩ ũndũ wa faini. Ĩkĩhũrwo faini nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Rĩu nĩguo kũroria atĩrĩrĩ nginya ona mbica ĩno ũguo ĩrorania rĩ andũ arĩa maroraga wagĩrĩru wa nyamũ rĩ tarũ Kamau Alaneti anjĩraga ũngĩona ngũkũ kana nyamũ yothe ya mahiũ nĩ customer wake. Rĩu Kamau no ũguo arĩa maroria. Igwete ũru mũno tona customer rĩu Kamau Alaneti na andũ arĩa marutaga wĩra wa mahiũ rĩ no ige customer wake nĩ mwe ũyũ nĩ client. Tiguo haki ya client wake. Taigua na harori atiri prompting questions about whether there are proper standards for transporting poultry regardless of the intended use. Na kaya thigũthĩnjwo rĩ nĩ agĩrĩire gũkuo ũũ. Nĩci nĩ kienyeji, gĩkĩ nĩ kienyeji. Yes, Eldoret City. Ũguo nĩguo ngũkũ ikuagwo Eldoret City. Yes. Kamau nĩ wekaga nĩ kuona mbica ĩyo. It's very very important. Ndika kũgwĩ kamera cia bara. Ndigwĩciria. No yone ĩyo kana ĩrarora tu speed. The speed nĩyo njĩra ya raithi biũ ya kuona mbia. Takinya ndeto icio hau rũciũ nĩ kwa maandamano. Sawa.
Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Musamani uruni othire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutumega irio tatu teithia niki kuria nogu ngombe ciakwa no irira nyivia na matumba itarakiona ki nguru ciakwa no kuenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni wakure ni ugashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kabuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nere weciria no uge muci handu hathaka na hahoreru. Faith Holiday Homes nera kuhe kamweke ga kugura broti cia 50 by 100 ciana title deeds na thogora wa kuma 900. We broti ni ici ni ukona kundu guthaka ta iria ria Naivasha na Mount Longonot. Broti ici cia thiini wa mutaratara wa Control Development Naivasha na wina ngari no daika 5 tu kuma Naivasha town profaini ya guthie Longonot. Kwena mai thitima ona swimming pool. Araneria na ithue kuhithukira 0790 537 851. Mundu uri angihota gututeithiriria no umwe. Mami wanyu. No munene. Njoroge njetekeria Ndero ni mundu witagwo Mrs. Kariuki wa kuria kirara poni atiriri ni kuri crate special cia gukua ngũkũ itukuaga oro ũguo ta kĩndũ o ũguo nĩ iria hege crate ciĩkĩragwo ni special how do kwenda kugira nderirwo hĩndĩ ĩmwe nĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua atiriri mũtongoria mwega nĩ ũrĩa ũtũmagwo na gacokia riboti nĩ anjĩrire ũguo hĩndĩ ĩmwe twĩ nake reke njokie riboti tondũ nĩ tũkwanĩrĩria ũhoro wa nguo kũrĩa Gatũndũ KWS nĩ makinya na nĩ ndatũmĩrwo mbica ya nguo yenyewe me kũu kĩrĩa nguo yenyewe ndimĩonete ndĩtũmĩirwo mbica ndĩrona borithi haha a KWS na ngari ciao cia KWS me mũgũnda kũrĩa nguo ĩrĩ rĩu ngwĩciria nĩ gwethanwo ĩrethanwo nayo Ndigwa ni mari ndona thigari cia KWS nĩ yethanwo nayo nĩ makinya meko na thengio mũno nĩguo tũrerwo Inoro nĩ kwanĩrĩra ũhoro ũcio tondũ nĩ maigua na makinya thengio Kimani wa Gacehe kuma Gatũndũ North kabisa. Kodi gatheti ni ya The Standard cio horo guthira consider it done nĩ rũĩ ithuĩ twauga ũndũ rĩ taru maũndũ maingĩ mũrona maracenjia kĩrĩ ithuĩ bũrũri-inĩ akĩrĩ ithuĩ kuga we will na ithuĩ wĩra ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wĩ witũ Kamau tondũ ũrikane ithuĩ turutagĩra thirikari wĩra ithuĩ turutagĩra mũingĩ wĩra na thirikari nĩ ĩratũbatara na mũingĩ nĩ ũratũbatara na tũkũruta wĩra twĩrwo thengio kana tũtierwo wĩra nĩ tũgwĩka atĩa tondũ no arikana hĩndĩ tũranegenire ũhoro wa thitima ofici ya mũndũ gwĩtwo PS wa Cira rĩ ĩkĩo ũhoro ũcio no ritũ na andũ nĩ mateithĩkangĩte we nĩ twakĩte bara harĩa Kiambu na he bara twakĩrwo na yarĩ ĩtwo ithuĩ harĩa Mangu yarĩ ĩtwo Inoro Rushine Avenue kana no ĩtigwo kĩ ĩngĩtagwo tondũ harĩa Mangu na maũndũ mangĩ maingĩ tũteithĩtie ũguo tũtekwĩgana tenda
Tenda wema. Nenda zako kangoje mema. The Standard iroiga atia. Haya turero atiriri muthenya wa rucio ri ni kuratanywo hiko kana ni gubangitwo ni mweri 25 niguo kirikano kia mwaka wa kere kia mirurungano ya Gen Z iri yari ya gutetia watho wa kigena wa mwaka 2024. Kuma State House guthi nginya kanitha-ini guthi biacara-ini guthi kwa nduthi guothe kwina kiguaya. Aya president ni rega kwirira kana thirikari ya president William Ruto ni rega kwirira aria mahutirio ni mitino yo kana ni mirurungano yo ni mekurihwo mbeca ni thirikari. No rukwina riri kwina kindu kiratwika ati rucio kwina mirurungano no he kanyamu kaimeria gatari kega karetwo deep mistrust andu ra mabangaga migogo ni gubanga rukaga ati just wake up it is spontaneous ni kindu giko gibangitwo no gutimenyekaga bangi riu aya metagwo activist ri matiraiguana na matire mwena omwe ni oyenyewe ri matirehokana atiriri kwina munjuga yes kwi mundu ingirete ko maujuga matiraiguana matirehokana Ukuratika atiriri page 4 deda hu ha aya metagwo kiria activist ni hotorera sharia tondu kuratika andu aya ari kuratika wambere tombe twire andu ria kuri undu wa mani atiriri thirikari ni etikana katiba ya bururi ni egitirite mirurungano na ni mirurungano ya thayu iria etagwo icora marching na picketing na marching no thio no kiuga atiriri uria wothe kwenda kuga no thio kiuga slogan no kuya ihiga kana guikia guthogotha ithayu wa mundu guthogotha mundu tari maandamano ini ucio no atiga utuika icora ni atiga utuika picketing ni atuika chaos na riu hau niho thirikari ikuingira gutwithania ngoi icio na kugitira uria tari maandamano ini ona ucio maandamano ini Rigathi wa Gachagua ni aria ririe yuthi mutigatinda mukiumira agoni mukwenda kumira andu a youth ni murigo ne Gachagua mukaimira mweri wa 8 mwaka ukite njira njega ya kururungana ni guthura one term na gugeka ugaruruku hindi yo we muoyo na we na hinya tondu ungikiumira okueri ndugarehe ugaruruku ungitihio ri koguo kaba kwaga kumira weterere matuko maninagwo ne gukia mweri we 8 no ugakinya na Rigathi akauga ati narahirwo uhoro ni mundu ati ni kwaruto ciringi milioni 200 baribari cia ku finance goons Murkomen arauga atiriri niwe minister wa maundu ma thiini ma bururi arauga ona kena intelligence that political scavengers andora marenda kwigitongia mahuru moteti mahuru makiuteti wakini to gain political mileage riu ni ndirora mundu kana political scavenger ndongimenya scavenger ni mundu enda gwitongia kiuteti na mauthi na maria meko ekete mathabu make akona uria angeguneka na maandamano maya wenda na shughuli kana andu ni magatihio kana gugathie ti ndo ni gathukangio we mwenye wangeguneka atia na kiundu giki haya tume hau Njoroge ndo wa matha cio guciaritie gone cia kanitha tukwaritie no kanithanira igatiriri nirenda guthire uhoro wa andu kuragagwo one na magangi kwaja ni ta gangi sinistigenagia na tukuhurwo me kanitha ni mutugo mu guns no mwene guns riure ndukimenya tondu kenguru mwana nao ena kengendo wathie gwe thirikari irauga ni mungethaniro wathi mungethaniro ikauga ni thirikari no tanjira atiriri Njoroge wa Githĩnji na nworia kiuria kiega agikorwo guns ici ni cia mungethaniro ri cikiaga kunyitwo niki haya maga gukinyitwo niki agikone ya opposition tũrĩ na mutumia etagwo madam etagwo Peragia hahaira tukiaria horo atira atiriri arariria yuthi atiriri mwathie kuandamana for example kono mugathia ikono nginya muthiiri ithe mutioyaine kama urona mundu wa miaka 50 akirurungana na inyuetia na murungano wa Gen Z na kena ile tu aya miaka agone hau Murang'a ri ithe mutioyaine andu a Murang'a we wa Imaku we who are you we wari karia kinyotoku ri no Gen Z twetagwo no Gen Z matwetaga atia ithuĩ millennials no twetagwo atia .com no twikaria .com ithuĩ tondũ .com yokire 99 .com nĩ kiureka wa Gen Z millennium Gen Z millennium rekerai Gen Z kiharo reke meta wale nĩ ihinda rĩao matie haki yao ru kanithera igatiriri the clergy who cautiously appeared to support the planned demonstrators demos nitaka nithanira support kugena mirurungano nanyita said the country must honor the memories of young people who died while exercising their constitutional rights tondu ndo andiki hoto kio maimirite na kanithanire maandamano cautiously ta thomaga paragraph the clergy the second column kanitha Catholic nitaguo nitaka support maandamano hebu atiha
tathoma the second paragraph, the second column, second paragraph. The clergy who cautiously appeared to support the planned demos. No yo gati ya Catholic ni IRCK. Gusha matukanite na KCCB. Ti Catholic peke yake. Kanitha maandamano ine. Tathoma tutikero ni maundu maitu. The clergy who cautiously appeared to support the planned demos. Mageshuga cia kanua kao ri cautiously. Na riu haha kanitha ndikwirehera thina na thirikari. Ndioi. Kanitha wira wayo ni uriku ni gusupport maandamano. Acha kanitha ni ya call out riri injustice, call out toguru maraiga to end call out maundu mara mega matareke kama bururi. No ndiagire kwira andu mararugana kana matikarugana. Ndiagire kwira gutigekwo. Ndona gegethe ya njenga. Wata guthuka we. Na ndikanitha cia ti Catholic peke yake. Tondu ni to the clergy ndinetwo ni iriku ndinero kandi Catholic kandi IRCK. Na IRCK ri ni ndini cingi cia nyitanite. Thirikari ino ikuo Njoroge ri ikiingira ri tondu twari o guku ri kambini ria nene yekeirwo ku kanitha-ini page 6 ri ni thabari cia president Jenzi ni marandegana muno makaiga thabari cia president yakoretwo agithie ri ni iraregana na wendekithia wayo wa gukorwo gutire na riri austerity measures ni kuga atiri Kamau nima nitore nitagwa kumucie ti uitangi ni mahuthiro no mahuthiro muno meterere no nyita taruri thabari no koroti njuru no is it priority austerity ni horo wa kurora riri Kamau dena ciringi 10,000 dena mwana murwaru thibitari na dena thabari ndendo thie kuona my sister rege weko nduta na Ikuru afu menya president yathi handu ri ni mbeca nyingi muno ihuthikaga tariu nerero haha atiriri maira mamwe atigire andu methe wake tariu acokete guthia nginya kuruguria thoko riu thoko ri president ri thoko na we haha kuruguria ti kuru no wira ucio no urutwo ni mundu ungi tondu president okari mbeca iria ahuthiraga guka handu mbeca iria ihuthikaga ni nyingi that is the truth riu haha rero atariu atiarari na guku viga ku launch thoko ya milioni 300 wira wa MCA wako kana governor wako so nigwa then ona kiatiga icora ithiya kwira austerity measures ni kuga atia ti ati ndu cio rekwo ni muru no nduri na riri no wikwo ni mundu ngina njira ya raithi na raithi kana no utiririo wikwo ringi one riu ni muracira riu agikau ni kwagacira ni muracira yes rikuratika mathama ni mara Jenzi ni mararakara kirarakaria Jenzi ri ni horo wa thabari icio na imwe ri no cieterere cio cina bata no cieterere kana cikone bururi riri no hoti tariu kuma agira gite-ini ri athiite thabari nja wa bururi akacigana ni nyingi he mundu ura document andu matirigagwo na ni by the way ngorora thabari iria ciothe athiite njoke ningithania na riri tondu ni ndire fitina ningithanie na faida kana he faida nikego okana ki okay ona niguo nigetha tweherie kihoto mwanya na fitina mwanya turore thabari ci president athiite nja wa bururi ri citeithitie bururi atia haya ikuteithikite na kini giukite arafu na wandu athirikari ri magatwiraga tono makiraga no arafu mareka maundu na riri na thiri riu secretive na riu umenya ri na guko ti North Korea and you see you cannot hide haria tukinyita twita bururi ri ndungiheanania na ndungihithondu matituheaga ndeto tariu urathi handu kerwo we kwanja murari na ngania riu ndikurehe andu ona tigo guo tarugo ona ngore kindu kingi ona twa mahuri athimu tumorie clarification andu a thirikari matiratuera maticokagia nigetha riri turenda riri clarification nigetha tukiaria horo haha ri twarie from a point of knowledge wa mahuri amuri atiriri hana haha na atia ndakuoya ati we kwanza mulikuwa na Gachagua juzi riu njurira Gachagua ithuĩ tũrĩ mĩena yothe thirikari yoka no nginya tuge ũrĩa ĩreka na mũng'ethanĩro woka no nginya ũheo kanya gakũria ũrĩa tondũ mũng'ethanĩro nĩ kũng'ethanĩra na ũrĩa thirikari ĩreka thirikari kĩrĩa ĩreka nĩ thiri na nyingĩ mũno maũndũ marekĩrwo kĩrĩa rehei maũndũ metha-inĩ transparency muone maandamano maya magithira andu makiiganira rega twa Gachagua hau kiandara anake mutikanoimire stay away from riots tiga ikumira rucio andu ethe ni murerwo ni mundu gwitwa muoyo wanyu ni wa bata muno mutikanaumire nigetha muoyo uikare wina ugima wa mwiri nundu wa mweri wenana wira ni wa mweri wenana mwaka uyu ungi tondu araigire atiriri kwina criminal gangs kana kwina ngengi ya nyanake cibangitwo cia gukaingirira maandamano ma rucio matiga gukorwo me maandamano mega ma gukuririkana ma thayu matike ma ngui na nyita haha magithiji ni ngunyita tikondo guothe ni Nairobi Mount Kenya region na Kajiado kuriku kurabangitwo gukorwo na ngui ti guothe ti Kenya yothe Nairobi
Kururira, Mount Kenya, na Kajiado. Tuli hamwe? Yes. Orodo wa Hero danyita. Okay. Hero danyita. Chigua thate ngoe, cibangitwo ate Nairobi, Mount Kenya region na Kajiado. Ha ne tuthie page 9 wone kaundu ge kurakaria mu Kenya riu. Na kurakara muno. Ha mu kurakara mwiro le tando kude tukude mai we. Ni ndanywa kahwa ga kuma riri. Kirinyaga. Noni ka Kenya mukira turoi Kenya mu. Ndanywa kahwa kega muno ha. Noni kana roho ga turaigire muthenya wa ira. Reto National Cyber Security Agency. Riu mwiro le ni wake menyaniro wake taraka on headline ndiko ba ukwira ni wake. Okurete tarunyamu. Na kayo guthuka tirunyamu. Dotuania headline modo. State moves to regulate social media ahead of 2027 polls. Yeah. So social media cianyu. Mwirore ndienda wone ndukagere go. Niciregeirwo gioko. Hena gioko gia kurora niki mureka ku social media. Joroge mutirira koda tu video uguo. Concerns ona gutuika nyamuyoro kana ruhonge ruretwo National Cyber Security Agency ri rukikiro ki watho kana ke on paper rwatikanirwa wa kurora uhoro wa kugiriria kindu gito online theft. Yes. Uhoro wa besho retrarikania no yona thimu. Kindu kigi kiretwo fraud, identity theft, mudo na ye etwe niwe na tiwe. Iwe ngene malicious software and data breaches ri. Concerns ni ciumirite mwirore no thikiriria hani gatheti arikita tinie at the agency could be used to spy on individuals, monitor online discussions, and infringe on privacy or even shut down the internet. Riu hau ni ho tuli. Kafikiria kwetna kindo kigikirerwo. Ado Kenya na civil society makoretwo makidege na mifango ya thirikari ya kwenda kurehe kindu kiretwo riri arbitrary surveillance atinira muriko niki wandikaga na niki ugaga kuria mitandao-ini, suppression of free expressions na kindu kikiretwo censorship. Nona hii ni njoroge we riu tuli kina page 16 ndeto cia all Karau. Ici tutingiaga kwaria. Karau no nginya turiaria. Twi page cia Karau. Page ke? Tondu riu Karau kuratuika state showers page 16. Igua state showers all Karau residents with the projects ahead of Minipol. Turakiugire ati kuraira mbura ya maendeleo na ciiraniro na kiki kurari mbura ithatu atiriri tondu Karau riu nikuo thirikari yothe iri maratinda kuu ngociona ni kurikirwo cabinet meeting ikuo kana thirikari ratinda Karau. Joroge wage the thirikari na mundu retwo Mucina Nyaga. Mucina wa Nyaga. Mucina Nyaga no ararugama na kema kia UDA no rekero cabinet thirikari. Maundu maria matwaritwo Karau. No thirikari kuhorera wa homa wa kamoshethi mwaje. Thirikari retetereka igatiriri. Gutwara maendeleo maya kuria kwao ri. Ni uria a Kenya amweno cio wa Karau metetie maendeleo. Kan igwe. Ni hindi metia. Igwe ati the government is saying that ongoing development projects are a response to residents' requests. Ni andu maraigire turehere maendeleo. We negekuo ne kioru. Taigua. Taru marambire maraneo ekanaita wanu cia university. Ni kwenda go university tondu gutire public university Nyandarua. Ekanaita wanu maraneo. Haya project yo racokera igirirwo 1.3 billion majie gwaka hostel. Majie gwaka irathi. Ginya secondary ne gwakwo hau. Maundu ma matene gutirari. Moses Kuria, former cabinet secretary, termed the project historic. Nona? Atirikiru itari kioneka. Riu Nyandarua mukuru mwecunie piu. Nona takanore gathaitha guo. Andu akara uri mwecunie piu muthaithwo piu. Mungathetie. Ndaigwa ru ginya ati onjoria ni manjitie guthie kuu. Onjoria ni manjitie gugatondu bia ni cioka na mbeca cio no nginya imenyeke kuria igwika. Kurahingũrirwo wabici ya migunda Karau na kuratumwo andu a wira thirikari na makompyuta meru. Maundu matari moneka. Na title deed ciraheanwo 2,700. The government has invested heavily. Giki gigathia ati ai githurano. Na andu a thirikari no mararehera mundu kindu. Na andu amung'ethaniro ni maretetera atia. Maroka moko mathino makera atiriri. Ni hau ni harari tuha. Makamera atiriri. Kureherwo maendeleo ri ni right yanyu. No mundu akoria atiriri uria wandehera no tana ndehera ri. Ni maraiga andu a Karau na thina muingi muno by the way. Manyita Kamau. Ni ndakurehera. Na we ndunoka na kindu. No uranjira atiriri giki ndareherwo ri.
Ketuetere tuone na guguthie. Turekia na page 19. Akatwarie na hena ndake ya page 19. Tondu ni mukuriha pareno irako ya guthie Rironi ma summit. Mundu ari hasiri ginyanya per kilometer. O athi kilomita 1 ciringi 8. Na muno gatagati kare ya Girigiri. Yesterday said the toll rate for the section between Rironi and Limuru at Girigiri, as well as the Rironi Mai Nairobi section, will be set at 8 bob per kilometer. Kumana Nairobi guthi Nakuru ni kilomita cigana? 150. 150. No kumana hau Rironi ri ni kilomita 100. 100. Koguo uhure maita ciringi 8. Turithia na 800. Ni ngari ti mundu umwe. Ruwe wathina ngari yaku ika no kuri hoguo. No agikwa ni matatu andu 800 matiko kairwo andu 15. Kana 14. Kai twarwirire we yathi turihaga kuhuthira bara. Riri eciria atiriri ukinjuria. Thirikari ni carie mbeca ku mathabu-ini mayo, nona? Ndothikiriria. Nona kuri indo-ini ciayo. Indo-ini ciayo ri. Na korwo ni tukuri hari no ri tita ya guthie airport. Iro ni barabara ya andu kuiruka kwao. Na korwo ni tukuri hari ni turendera tutekuriha. No yake igire ire hieria na eno ende kurihio ya na korwo njega. Yes. Tondu twi bururi sovereign Njoroge. Bururi undu maundu mothe matigituka ni kurihio ni Muchaina. Acha ndire ndatiriri ni ndeciria atiriri thirikari ithii kuria ikombe riayo yoe haria na haria na haria ona ngitwira iroire haha na haria na haria irariha mwaki wa bara mwananchi wa kawaida akinuka kwao ri taru mundu urethia kwao Busia ri Okay, ndewe kinya Busia kwa fire kinya haria mauthi mitie nega thikinya marafa riu yani ru bururi Njoroge wokira oguo rehe bia hau ni tukuremo hausa akethie Kirinyaga gatucire na Senator Kamau wa Murango mwarikania na my friend Senator Kamau wa Murango ri mwarikania nake ri na umsabahi kwanza umsabahi mugucoka tutigana muritago Ani wa Shera ni MCA wa kwa Muro County ya Kiambu tuko tukira maundu macio megi uhoro wa uthi wa na mbere no ndigira kiuria kimwe ngiuria mweshimiwa turatathi na toga tukari cycle maratathi ma mena goro ni kuri cycle